Agirie Raila Odinga toro tondu nĩwe nĩ aragetha gatĩ gaka ka ũtongoria wa AU. Ona rĩu Raila ũngĩmũrora ũrĩa arabehave, arabehave ta rĩu ta diplomat. Ĩni ndarenda maũndũ ma ona kwaria. Hapa, hapa. Araria mũno. Araria ta mũndũ wa ũrarokera ndege o mũthenya. Na ngwĩra Raila angĩaga gatĩ gaka nĩ ekũbacana. Na ekũrehe maũndũ. Nĩ ekũbacana ngoro. Tondũ rĩu ndũĩ nĩ akĩhotahotetwo we gũkũ bũrũri-inĩ maita 5 kũrũgamaga ũkĩgwa. Na nĩ One ngoro nyũmũ mũthuri ũyũ. Na nĩ arorete gaka igũrũ mũno. Angĩkoya mwaka ũyũ ũngĩ. Matungu 500 ti mahũthũ. Nona angĩkoya mwaka ũyũ ũngĩ. Nona karamũtwara nginya 2029. Ĩĩ na rĩu haha nĩ arona nĩ kaũndũ kega ka ritaya. Handũ nĩ ũritaĩte na ndũritaĩte nĩ ka exit kega, tondũ andũ aku mekuona wathiĩ gĩtĩ kĩnene nene, matikuona kana wahotirwo ũkĩũrĩra oro ũguo. Na ũraheka gĩtĩo. Ũraheka gĩtĩo Afrika Afrika yothe. Gũtirĩ handũ taraheo gĩtĩo. Na nĩũĩ nĩ akĩenda mũthuri. Sure. Ũtũraga tũthabarĩ-inĩ, wathiĩ bũrũri o wothe, wathiĩ any capital thĩinĩ wa Africa, ũratũngwo nĩ atongoria. Nĩ makamenya he mũtongoria woka, tondũ tũu nĩ tũkenagia baba mũno. Koguo niĩ nĩ njũĩ angĩcoka gũtuĩka atĩ nĩetha gatĩ gaka, ona ngwĩciria no orie kĩũria, kĩũrie kaĩ gũthiaga atĩa. Rĩu nginya anyitĩtwo mbaru nĩ thirikari ya Kenya akaneanwo, ona ngaigua atĩ anga nĩ ta ma president ma gĩtarũ gĩkĩ maiguithanĩirie. Tiga Somalia ndĩna nganja kana DRC nĩ kũmũ support hihi tondũ wa gũkorwo nĩ ũndũ wa tũkoretwo na tũthigithigi kidogo, ndikĩũĩ. No rĩu anyitĩtwo mbaru nĩ andũ acio othe na ena goodwill nginya andũ arĩa marĩ nao thĩinĩ wa menao thĩinĩ wa mũng'ethanĩro, ona gũtuĩka maũndũ maya nĩ tabangire ika ona matirakĩbinga tondũ nĩ marakĩenda akĩmeherere. Angĩkĩgwa no abacane, no rĩu kũratuĩka hena kaũndũ kangĩmwagithia tondũ kũratuĩka atĩ hena rĩendekithia atĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩtigĩrwo atumia. Atumia. Gaka nĩ kaũndũ kangĩkĩmwagithia tondũ ona angĩkĩheo ihinda rĩigana atĩa, ona angĩheo kĩ, ndangĩgĩcoka gũtuĩ no ona angĩkĩkĩra thikati. Ena kawatho kau kara No gatikĩrĩ karahĩtũkio. Nĩ rĩendekithia, rĩendekithia ta rĩrĩ, of course gũkorwo na maũndũ maingĩ no nginyagia rĩcoke rĩiyũkio nĩ andũ arĩa magĩtuaga matua nĩgetha rĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ rĩakinyanĩra. Na ũririkane harĩ ona kamũhĩnga kangĩ karaikagio, nĩ kũratuĩka bũrũri wothe wanaruta mũndũ mũnene wĩikarĩire gĩtĩ kĩa AU kĩa ũtongoria na to gĩa chairman nginya kĩa deputy, nĩ kũratuĩka mabũrũri macio manaruta andũ anene rĩ meherere, mareke mabũrũri marĩa mangĩ marute onamo. Na nĩ kũratuĩka kwarorwo Rwanda nĩwe kĩrĩ na na deputy vice chairman. Kenya yanakorwo na deputy kuma ĩrĩa twagĩire AU. Kũratuĩka bũrũri ũrĩa ũngĩkĩgunĩka kũngĩũka ũguo, tondũ nĩ kũretĩkanĩrio atĩ chairman ũkuma bũrũri-inĩ kana gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa, andũ arĩa mangĩkĩgunĩka nĩ Tanzania. Gwĩciria Raila nĩ areka kambĩini mũno nĩgetha maũndũ macio mothe matigakinyanĩre. Nĩ ũgũthoma maũndũ maya ngathĩti-inĩ ya People Daily.